mutumia angiciara mwana no ni mwana wake ni akura wega ndeto Ngai acokagiria ngatho. I'm so proud of God Onwadoita ndamumenyire emijego-ini na gutire thomekagia towe niguo uyu murona haha wamwire giuka thiini wa Coro FM ndamurehe nindacokia ngatho muno makiria tumuthenya kinyite nenda kumwetera uria bata muciari ndina undu ungi na nĩ tondũ wa kwambĩrĩria kũrathaia nĩ tondũ ũrĩa mũrambĩrĩirie niĩ ta mũciari wanyu ndamũrehera kĩheo gĩa ciringi 500 nĩguo gũthiĩ thĩinĩ wa kaũntĩ icio na rĩu twamũrathime na Karanja nĩ onake nĩanjĩra nĩ kũnyongerera ciringi 100 koguo kuma mũciĩ-inĩ wakwa na nataka kumulekana matatu na Ngai nĩtwamũrathime. Asante sana. Thank you muno, asante sana. Ithuĩ tũkĩingĩra ũmemerekia-inĩ aya nĩ andũ arĩa twakũrire.